Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Afilipi 1:18 nginya 26. Angĩkorwo Kristo ekũhunjio oro na njĩra ĩrĩa kũngĩhoteka rĩ, niĩ nĩ ngũkena ona angĩkorwo nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ngũthiĩ na mbere na gũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ ngũrekererio nĩ ũndũ wa mahoya manyu o hamwe na ũteithio ũrĩa umaga roho-inĩ wa Jesu Kristo. Wendi wakwa na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ niĩ ndikanaconoke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no njaragie ndĩ na ũmĩrĩru hingo ciothe, na makĩria rĩu nĩgetha ona ndĩ gũkũ njera mwĩrĩ wakwa ũgocithagie Kristo rĩu ndĩ muoyo ona kana nguĩte. Nĩamu harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo na gũkua nĩ umithio. No angĩkorwo gũikara muoyo gwakwa nĩ gũgũtũma ngĩe na maciaro mega rĩ, rĩu ndikĩũĩ nama ngũgĩthura kĩ, tondũ maũndũ macio merĩ nĩ marangucanĩrĩria. Njiguaga ngĩenda mũno gũkua nĩguo thiĩ ngahurũke hamwe na Kristo, tondũ ũguo nĩguo wega mũno makĩria. No gũikara gwakwa muoyo nĩ ũndũ wanyu kwĩna bata mũno makĩria. Ndĩna ma ngiuga ũhoro ũcio, na koguo nĩ njũĩ atĩ nĩ ngũtũũra muoyo. Ngũtũũrania hamwe na inyuĩ inyuothe nĩguo ndũme mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩgetha rĩrĩa ngakorwo na inyuĩ rĩngĩ mũgakorwo na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩa makĩria nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngoro yakwa nĩ nyoteire Mwathani, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ nyoteire Mwathani, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. O ta thwariga ũrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Icokia. Ngoro yakwa nĩ nyoteire Mwathani, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩ nĩrĩ ngagĩkinya harĩ Ngai? Icokia. Ngoro yakwa nĩ nyoteire Mwathani, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ ndathiaga na kĩrĩndĩ gĩgĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Icokia. Ngoro yakwa nĩ nyoteire Mwathani, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Reke ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ ũtonga wothe ĩgĩe na ũikaro thĩinĩ waku, na njĩra ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũcokerie Ngai Ithe witũ ngatho. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 14:1 nginya 11. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩ athire kũrĩa irio kwa mũnene ũmwe wa Afarisai, na kũu andũ nĩ mamũroraga mũno. Rĩrĩa Yesu onire ũrĩa ageni arĩa metĩtwo mendaga gũikarĩra itĩ iria ciaigĩirwo ageni a gĩtĩo, akĩmahe ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ: rĩrĩa mũndũ agwĩtĩra iruga rĩa ũhiki, tigaga gũikaragĩra itĩ iria ciigĩirwo ageni a gĩtĩo, nĩ ũndũ ahota gũkorwo etĩte mũgeni wa gĩtĩo gũgũkĩra. Nake mũndũ ũcio mwĩtĩte inyuerĩ oke akwĩre atĩrĩ: reke mũndũ ũyũ aikarĩre hau we ũikarĩire. Hĩndĩ ĩyo we ũgĩũkĩre ũconokete, ũgĩthiĩ ũikarĩre itĩ iria irĩ na thutha. Rĩrĩa wetĩrwo iruga, thiaga ũgaikarĩra itĩ cia thutha, nĩguo mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩte oka akwĩre atĩrĩ: mũrata wakwa, ũkĩra ũthiĩ ũgaikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo ũkĩheo gĩtĩo mbere ya andũ othe arĩa metĩirwo iruga. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe wĩyambararagia nĩ akanyihio,
na ũrĩa wĩnyihagia nĩ akambarario. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ akenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa twaikara hakuhĩ nake, na makĩria na njĩra ya wĩnyihia. Rĩrĩa twenyihia nĩ atwambararagia, no mwĩtĩo ũngĩingĩra, itungumana rĩu rĩkoragwo rĩ inene ma. Mũndũ ũrĩa wĩna ũmenyo nĩoĩ atĩ ngoro ĩtarĩ na wĩnyihia kana ngoro ĩna mwĩtĩo ndĩngĩhota kũgĩa na ngwatanĩro na Yesu Kristo. Ngoro ĩrĩa ĩnyihagia ona ĩngĩnyota nĩnyotoragwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, tegagĩra Ngai ngoro yaku mahinda mothe nĩguo akamĩhumbaga wĩnyihia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.